kwa ithe murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke Ngai witũ atuhe twaranirie tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tugithie na mbere kwiruta ũhoro wĩgiĩ kũiganĩra na kĩrĩa Ngai witũ atuhete. Nĩ kũrĩ na kĩrĩa Ngai atuhete kina rĩtwa ritũ nĩ kĩandĩkĩtwo marĩtwa maitũ na ti kĩndũ gĩothe kĩrĩa tuonaga na kũu nja tũkerirĩria tũngiuga nĩ gitũ. Nĩ wega tũmenye ũguo. Ũhoro ũcio nĩguo tũrarĩ naguo mũthenya wa ira. Nĩ Paulo werire Afilipi akĩmera atĩ ndĩrutanagĩria na kĩo nĩgetha nyamũkĩre kĩrĩa Kristo Jesu amũkĩrĩte nĩ ũndũ wakwa. Hena kĩrĩa Jesu anyitĩte nĩ ũndũ waku my brother na my sister. Kĩrathimo gĩaku kĩrĩ ho. Gĩtihanaine na kĩa your brother kana your sister. Gĩtihanaine na mũndũ ũcio who is your neighbor. Kĩrathimo gĩaku nĩ kĩa mwanya. Na nĩgetha wamũkĩre kĩrathimo gĩaku responsibility ĩkũrĩ we. Ugerie na kĩo, wĩrutanĩrie, ũmathe Ngai nĩgetha akũnengere kĩu kĩrĩ gĩaku. Na ũhoro ũcio tũngĩũmenya no ũtũhe kũiganĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ ti kĩndũ gĩothe kĩrĩa tuonaga na kũu nja gĩkoragwo kĩrĩ gitũ. Mũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, bũrũri waku wa kĩranĩro wĩna rĩtwa. No amenya nĩ tũkoragwo na culture ya kwenda kũhĩmbĩria kĩrĩa gĩothe twakama across. Kĩndũ gĩothe wona kĩega nĩ ũrenda gĩkorwo gĩ gĩaku. Na tokorwo Ngai ndarĩ na mũbango wa gũkũnengere kĩndũ kĩu. Nĩ wega tũmenye atĩ ona Isiraeli rĩrĩa Ngai ametire akĩmera nĩ ngamũhe bũrũri wa kĩranĩro, nĩ bũrũri warĩ handũ hana, nĩ warĩ na geographical location, nĩ warĩ na boundaries, na Ngai nĩ amagiragia akamera you cannot go beyond this. Nĩ wega ũmenye kĩrathimo kĩrĩa Ngai arĩ nakĩo kĩrĩ gĩaku kĩna rĩtwa na kĩna boundaries, na ti kĩrĩa gĩothe wonaga na kũu nja ũkerirĩria kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ gĩaku. Ngai akĩaria na ciana cia Isiraeli ta rĩu rĩrĩa mathiaga bũrũri wa kĩranĩro matongoretio nĩ Musa. Musa agĩtarĩria ũrĩa Ngai amwĩrire. Gũthoma ibuku rĩa Deuteronomy chapter 2 nĩ ũkona nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno Ngai mathire na Ngai akĩmera kũu tiganai naguo, kũu ti kwanyu, ĩyo ti part ya mũbango ũrĩa ndĩ naguo igũrũ rĩanyu. Ngai akĩmera ndirĩ na mũbango wa kũmũnengere kũu. Ta reke for example thome mũraini ũmwe ibuku rĩa agũcokerithia maathani rĩtagwo Deuteronomy 2 mũraini wa kenda. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, ndũgathĩnie andũ a maobi kana ũmogite nĩguo mũrũe, nĩgũkorwo ndikũmũhe bũrũri wao ona hanini. Kwaja maandĩko maigaga I will not even give you an inch. Ndikũmũhe bũrũri wao ona hanini. Nĩ ndĩkĩtie kũhe ari kũrĩ njiaro cia Loti gũtuĩke igai rĩao. Ngai niwe ũgayaga. Icio nĩkĩo tũmwĩtaga Ngai, tondũ niwe ũgayaga. Na niĩ ndĩrĩ ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenya nĩ mwana bũrũri ũcio nĩ mũthaka mũno. Na nĩguo rĩu modern day twĩtaga Jordan. Nĩ ndĩramenya nĩ mwana nĩ kũndũ gũthaka mũno. No reke ndĩkĩmwĩre, kũu ndikũmũhe, kũu ti kwanyu. Ndikũmũhe igai rĩa ciana cia Loti. Araiga Loti nĩ ũndũ wa kĩ? Okorwo nĩ ũthomaga maandĩko na nĩ ũthomaga Loti nĩ agĩire na ciana igĩrĩ, na ciana icio ciĩtagwo Moab na Ammon. Na akorwo nĩ ũthomaga maandĩko ũkaigua andũ metagwo Aamoni kana the Ammonites, na andũ metagwo Amoabi the Moabites, ĩta kũrĩa Ruthu aumĩte. Icio ciarĩ njiarwa cia Loti. Rĩu Ngai nĩ arera andũ aya atĩrĩrĩ, onokorwo Loti ndiamwĩrĩre gĩthaka, onokorwo Esau ndiamwĩrĩre gĩthaka, bũrũri wao ndingĩmũnengere. Bũrũri wao ndũngĩtuĩka wanyu. Bũrũri wanyu ũrĩa ndĩramũtwara rĩ wĩna boundaries, wĩna mĩhaka yakuo. Nderĩire Ibrahimu kũndũ specific. Na nĩ wega tũmenye ũguo, especially angĩkorwo nĩ tũrĩ habit ya tuona kĩndũ tũkaiga I possess. Wathiĩ ũkona nyũmba njega I possess, ũkona ngari njega I possess, ũkona gathaka kega I possess. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na roho ũcio I possess. Nĩ wega tũmenye atĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai witũ atũheaga gĩkoragwo kĩ specific, gĩkoragwo kĩ specifics. Ti kĩndũ kĩ generalize uge atĩ ici nĩ citũ, nĩ ciothe gũkũ nĩ citũ, aca. Nĩ ndĩramenya maandĩko nĩ matwĩrĩte maũndũ mega mathĩ nĩ maitũ, no reke ngwĩre kĩrĩa gĩ gitũ, it has a specific boundary, it has a specific description, kĩna location yakĩo. Ti kĩndũ gĩothe ũngĩona na kũu nja ũkerirĩria ũkaiga nĩ gĩaku. Tokorwo position ĩyo wĩriragĩria ti yaku, Ngai nĩ amenengerete mũndũ ũngĩ. Tokorwo mũndũ ũcio wĩriragĩria ti waku, Ngai nĩ amũnengerete mũndũ ũngĩ. Ngai nĩ arakwĩra ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩgia
Rwagĩrwo nĩ gwĩtanga kana ũrwo nĩ thayũ nĩ kĩrĩa atakũhete. Kĩrĩa akũhete kĩna boundaries na nĩ aramenya kĩrathimo gĩaku no kĩonekanire kũrĩa akũhete. Gĩtingĩonekana kũu nja. Na nĩkĩo twĩna responsibility ya ku make sure kĩrĩa tũrapursue, kĩrĩa tũrerirĩria, goal iria tũraset cia maũndũ marĩa tũrenda gwĩka, it is only what is meant for us. Nĩ kĩrĩa kĩrĩ gitũ. Tondũ bũrũri waku wa kĩranĩro, my brother na my sister, wĩna rĩtwa. Ti bũrũri o wothe. Andũ aya rĩrĩa maumaga Kanani mathire kũndũ specific, nĩ mahĩtũkire kũndũ kũingĩ mũno. Rũgendo rwa mĩaka 40 rĩ, ti handũ hamwe kana heri, mahĩtũkire kũndũ kũingĩ mũno. No Ngai kũu guothe ndamaheire, ona rĩrĩa makinyire handũ makinyire hetagwo Elimu, na makĩonaga gũkũ nĩ gũthaka mũno, reke tũikare gũkũ. Ngai akĩmera no, ona he hamwe Ngai amerire, umai gũkũ nĩ mũikarire mũno, gũkũ atakĩrĩ kwanyu. Tũkorwo raka nyũmba harĩa Ngai arenda ũhĩtũkĩre. Tũkorwo we ũrohwo nĩ maũndũ Ngai endaga tu uma experience coke ũthiĩ na mbere. Bũrũri waku wa kĩranĩro wĩna address. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Twagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmeria kiugo gĩaku na watũririkania that our promised land ĩna rĩtwa. Na ti kĩndũ gĩothe kĩna kũu nja kĩrĩ gitũ. Ti bũrũri wothe kũrĩa ciana cia Isiraeli ciahĩtũkĩire wamaheire kwĩna kũrĩa wamatwaraga. Teithia my brother na my sister mamenye kwĩna kũrĩa ũramatwara. Ti kũrĩa guothe marahĩtũkĩra kwa Mwathani. Mateithie matigake kĩndũ permanent harĩa ũrenda mahĩtũkĩre. No mahe grace ya gweterera kinya rĩrĩa ũkamakinyia kwao. Nĩ ndamarathima mahe ũhoro wa kũiganĩra na ũtongoria waku na mũbango ũrĩa ũrĩ naguo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ twahoya. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndacokia ngatho na ndakena mũno wa support yaku, kũnyitana hamwe naniĩ, encourage na comment ciaku, ona gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ndũkanariganĩrwo, bũrũri waku wa kĩranĩro iko na jina, it has a name. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana, rathimo nĩ Ngai.